Thabarĩ ya Kenya bara-inĩ ya kũhũrana na COVID-19 yanjĩrĩirie makĩria ma kilomita 7,800 bũrũri-inĩ wa China. Tarĩki 31 mweri wa Dithemba, maabitha a ũgima wa mwĩrĩ mũciĩ-inĩ wa Wuhan, China, makĩmenyithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO igũrũ rĩa mũrimũ warĩ na ndariri ta cia rĩmonia. Ũthuthuria wa mandagĩtarĩ na wa ataaramu wa mĩrimũ ya kũgwatanio kĩanjia na mũrimũ ũyũ mwerũ ũkĩheo rĩtwa rĩa COVID-19. Mweri wa Januari ũgĩkinya mwaka ũyũ, COVID-19 nĩ yanjĩtie gũtamba mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ, na ngumo njũru ya mũrimũ ũyũ nĩ yanjĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Mweri wa kerĩ tarĩki 26, ndege yaumĩte bũrũri-inĩ wa China ĩkĩũmba kĩharo-inĩ kĩnene kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta ĩkuĩte athii 239. Mũruti wa wĩra wa kambuni ya Kenya Airways akĩoya video ya ndege ĩno na kũmĩkĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na mũingĩ bũrũri-inĩ ũkĩnyitwo nĩ marakara moria ndege yumĩte bũrũri-inĩ wa China kũrĩa mũrimũ watumũkire ĩngĩtĩkĩrio kũingĩra bũrũri-inĩ. Tarĩki 28 mweri wa kerĩ, President Uhuru Kenyatta akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ya mbere igũrũ rĩa COVID-19. Arutire watho atĩ wodi ya kũiga arwaru keheri-inĩ ya thibitarĩ ya Mbagathi ĩrĩkie gwakwo na kũharĩrio ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe. Makĩria ya ũguo, President Kenyatta agĩthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya memba 21 ya kũrũmbũyania na COVID-19 yaingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Wĩra wa kamĩtĩ ĩno warĩ gũtabania meharĩrĩria ma bũrũri kũhũrana na COVID-19, ĩgĩtongorio nĩ Minister Mutahi Kagwe wa ũgima wa mwĩrĩ. Tarĩki 11 mweri wa gatatũ, rũhonge rwa WHO rũkĩanĩrĩra COVID-19 ũrĩ mũrimũ ũgwati kũrĩ thĩ yothe. Minister Kagwe hĩndĩ ĩno augaga hatarĩ ũndũ ta nganja mũrimũ wa COVID-19 no ũngĩaingĩrire bũrũri-inĩ. Tarĩki 13 mweri wa gatatũ, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩanĩrĩra mũrwaru wa mbere wa COVID-19. Arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 27 na aumĩte bũrũri-inĩ wa Amerika ahĩtũkĩire Ngeretha agĩcoka Kenya. Thikũ igĩrĩ thutha ũcio, tarĩki 15 mweri wa gatatũ, thirikari ĩkĩhinga cukuru ciothe bũrũri-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra arutwo kumana na COVID-19. Hĩndĩ ĩno norĩo mohiki, mathiko, birthdays na mĩcemanio ya gĩũteti yarũgamirio nĩguo mũingĩ ũgitĩrwo. Mathiko mathiagwo nĩ andũ a mũciĩ tu na mohiki makĩanjia gũtabanio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mweri wa gatatũ tarĩki 22, irabu ikĩhingwo na andũ makĩanjia kũgũraga irio mĩkawa-inĩ na gũthiĩ kũrĩra mĩciĩ. Mũthia wa mweri wa gatatũ tarĩki 25, thabarĩ cia ndege cia kũingĩra bũrũri-inĩ ikĩrũgamio tiga ndege cia mĩrigo. Hĩndĩ ĩno norĩo Minister wa Iganda Betty Maina arutire watho wa kũgiria nguo cia mĩtumba kwendio bũrũri-inĩ. Thirikari yakinyũkirie ikinya rĩrĩ tondũ gũtiamenyekaga wega kana nguo ici nĩ ingĩarehire COVID-19 bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ĩno norĩo President Kenyatta na mũnini wake maugire nĩ mekũrengwo mĩcara na gĩcunjĩ kĩa 80% nao maminista makĩrengwo na gĩcunjĩ kĩa 30%. Mbeca ici ciarĩ ihũthĩke bara-inĩ ya kũhũrana na COVID-19 bũrũri-inĩ. Arĩa mamũkagĩra mũcara wa 24,000 gũikũrũka nao makĩehererio igoti rĩa PE ĩrĩ ta njĩra ya gũtigia mbeca makĩria mĩhuko-inĩ yao cia kũmatirithia ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũrimũ ũyũ. Gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa mũingĩ nakĩo gĩgĩikũrũkĩrio igoti rĩa PE kuma gĩcunjĩ kĩa 30% nginya gĩcunjĩ kĩa 25%. Thikũ cigana ũna thutha ũcio, tarĩki 27 mweri wa gatatũ, Akenya makĩhagĩkĩrwo kabiũ matarĩ mona rĩngĩ kumana na mũrimũ ya gatagatĩ ga thaa 1 cia ũtukũ na thaa 11 cia rũcinĩ. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa kana tarĩki 5, thirikari ĩkĩruta watho wa andũ othe gwĩkĩra mask ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra andũ makĩaranĩria na gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao matinagwatania COVID-19. Watho ũcio wandĩkirwo ngathĩti-inĩ ya thirikari na mũndũ unĩte watho ũyũ no ahũrwo faini ya ciringi 20,000 kana kĩoho kĩa mĩeri 6 kana ciarĩ. Mweri wa kana, arwaru wa COVID-19 mongererekaga o mũthenya na icigo iria ciagũmĩirwo mũno nĩ mũrimũ ũyũ nĩ kaunti cia Nairobi na Gĩcũa-inĩ. Kumana na ũhoro ũyũ, tarĩki 8 mweri wa kana, President Kenyatta akĩhinga kaunti cia Nairobi, Mombasa, Kilifi na Mandera ihinda rĩa thikũ 21. Gũikinya gatagatĩ ka mweri wa kana, arĩa marĩ na COVID-19 marĩ makĩria andũ 200, andũ 10 nĩ makuĩte,
ona gũtuĩka angĩ 53 nĩ matoretie mũrimũ ũyũ. Mũthia wa mweri wa kana ũgĩkinya tarĩki 25, President Kenyatta akĩongerera ihinda rĩa curfew na thikũ 21 gatagatĩ ga thaa 1 na thaa 11 cia rũcinĩ. Ona gũtuĩka kũrĩ kaunti ciahingĩtwo, matũũra-inĩ mamwe COVID-19 nĩ yatambaga na gĩkĩro kĩnene na thirikari ĩkĩhinga matũũra maya. Hau nĩho Eastleigh kaunti-inĩ ya Nairobi na itũũra rĩa Old Town Mombasa ciahingirwo ihinda rĩa thikũ 15 gatagatĩ-inĩ ka mweri-inĩ wa gatano kũrĩ tarĩki 16, thirikari ĩkĩhinga mĩhaka yayo na bũrũri wa Tanzania na Somalia, ona gũtuĩka marori ma mĩrigo no mathiaga na mbere na kũingĩra na kuuma, no matereba makamba gũthimwo. Mweri wa gatandatũ tarĩki 7, thirikari nĩ yongereire ihinda rĩa curfew na thikũ ingĩ 30, ona gũtuĩka rita rĩrĩ yanjagĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginya thaa 10 cia rũcinĩ. Matũũra ma Eastleigh na Old Town Mombasa ona kũhana oro ũguo nĩ mahingũrirwo. Watho ũyũ wa curfew nĩ wahĩngaga mĩhang'o ya ũkui na mĩgendere, ona gũtuĩka mũingĩ ndũkoretwo na wa gwĩka tiga gwathĩkĩra watho ũyũ. Ũkinya rĩu thibitarĩ nyingĩ cia thirikari na cia andũ kĩũmbe ciarĩ na arwaru aingĩ a COVID-19, ũndũ ũrĩa watũmire thirikari yanjie njĩra ĩngĩ ya kũmenyerera arĩa marĩ na COVID-19 na njĩra ya kũmarigitĩra mĩciĩ. Mũtaratara ũcio wa arwaru gũtungatĩrwo mĩciĩ wanjĩrĩirie tarĩki 20 mweri wa gatandatũ na ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kuuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu. Mweri wa 7 tarĩki 7, kaunti cia Nairobi, Mombasa na Mandera ikĩhingũrwo, ũguo mũingĩ ũkĩanjia gũthiĩ kaunti-inĩ ici na wonjoria ũgĩcokereria. Tarĩki 18 mweri wa 7, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩrekereria makinya marĩa magĩrĩire kũrũmĩrĩrwo rĩrĩa mũrwaru wa COVID-19 akua. Mwĩrĩ wake wekĩragwo mondo-inĩ njerũ ĩtarĩ na huhĩrio, na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩo matabanagia mathiko maya, onao mehumbĩte nguo njerũ cia kwĩgitĩra. Ũhoro ũyũ nĩ wanjĩrĩirie kũrehe mũthutũkanio wa arwaru wa COVID-19 na bamĩrĩ ciao o kahora. Akenya marĩ na mwĩhoko atĩ mũthia wa mweri ũyũ wa 7 watho wa curfew nĩ ũkweherio, no tarĩki 27 curfew ĩkĩongererwo na thikũ ingĩ 30, irabu igĩthiĩ na mbere na kũhingwo na wendia wa njohi ũkĩrũgamio. Kuuma mweri wa kanana, arwaru wa COVID-19 makĩanjia gũikũrũka, ũndũ ũrĩa ũrehete mwĩhoko wa mĩtũrĩre gũcokereria, ona gũtuĩka mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩũrio ũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa mothe mahagĩkĩtwo ta gwĩthamba moko, gwĩkĩra mask na kũraihanĩrĩria nĩguo COVID-19 ndĩgatambe. No tarĩki 27 mweri wa kanana, President Kenyatta akĩongerera watho wa curfew na mweri ũmwe. Mawatho na mĩtaratara ĩno yothe ĩhagĩkĩtwo rĩrĩ gũkoretwo na ndereti gatagatĩ-inĩ ga ataramu a mĩrimũ ya kũgwatanio igũrũ rĩa kĩrĩa gĩtũmĩte COVID-19 yage kũgũmĩra gĩtarũ kĩa Afrika na njĩra nene ta mabũrũri marĩa mangĩ ma gĩtarũ kĩa Europe na bũrũri wa Amerika.